wega na ukire na mwihoko na muno makiria energy kana positivity ya ukoro ugikiambiriria kiumia giki na njira njega gagito nonsense gikiorera mwaro kuma kuri mundu gwitwo Maina Kihumo ikereka matutirithia wega mena mundu ugitwo gikama wa mwaura twagikimurika mamwe mama aria magikirwo urito thiini wa gathgici citu rucini rwa muthe mara maragithi na mbere gukorwo magikunjura thiini wa bururi witu wa Kenya na ona bururi the handu ya ruma tugithi na mbere gukorwo tugikinyitanira nawe haria hothe ukiririkana ni tukenaga muno makiria riria gukorwo gikiaraniria na ithwe we wita shabiki witu haria hothe ukiri we Kenya na wewe jawaito kashia Kenya ririkana no utwaririe kugerera haria mwena wa Facebook page itu nio @Kameme TV Kenya na twagithi na mbere gukorwo tugicugukira maundu ma tugwicoka kumemerekia live and tugukorwo tugikimurika maundu mau na oho no utwaririe kuria mwena wa Twitter @Kameme TV Kenya no ukorwo gitunyitukia hau na wewe ukenda gutwandikira SMS ni njira huthu muno makiria ni kugerera 21182 ario namba itu ya SMS no agikoro ugithi na mbere gukorwo ugikiaraniria na ithwe ririkana nigukirora ndumiriri yaku na no tukorwo tugikinyitanira nawe haria hothe ukiri nigetha ndikirore no withinie wa mutambo na gakimenyithio muthenya wa andu aria kiama kia Arsenal kana timu ya Arsenal mararirio kahora tondu ni marakina nguraro no sawa tugithie kuria mwena wa Facebook mundu gwitwo Eric wa Kirinyaga urakiuga wikuo proper mundu ugitwo Brownie Pinches ona wikuo muno makiria wikuria mwena wa Nanyuki mwisho wa reri ni ngatho cia mwanya muno makiria Irungu Jason no ayo naiga withinie wa mutambo ni ngatho Mary Mama Kedeno wikuria Nyahururu Dogi no tundi ina Merisize na wega gikuona Paul Isaac wikuria Girigiri ukaiga wikuo muno makiria na wa ngoro witu Sam wikuria mwena wa Gashi ni ngatho cia mwanya muno makiria Juthu Fugatugi Msafi kuria mwena wa Westlands Tax Drivers Business Community na Jafine Satima Sako makigeithike muno na twarithia the anduthi kumwena wa Jafine maikare mekuo Anastasia Wagoi good morning well tuned in say hi to my mom Jane Wajiro ekore mwena wa Naivasha ageithikai muno Maina Kihumo na nonsense goko Juja turamunyita loud and clear ucio ni Faris Jane ngatho cia mwanya muno makiria tugeithanirie ku Juja Eric Batika wikuria Naivasha ukaiga big up team Naivasha na mundu gwitwo Ndungu wa Nyambura urigi tu hamwe muno kuria mwena wa Thika na Umi Mwagi ukigugetherio mwendwa waku Joel Ogioko na mundu gwitwo Steven Githenya wa Kamune Maina wa Kifoyo na wewe Buye Town tuko tuned in na Simon wa Dagika na wakilisha nikiwa Kamae gwa Thwariga na Sami wa Mirera ukiri kure mwena wa Naivasha Elijah Kimani wa Kadra na igai kuona na nyuothe mugithite na mbere gukomba gikinyitanira ithu thiini wa mutambo ni ngatho cia mwanya muno makiria ni gukorwo gigithura Kameme TV muno makiria tafarire no ya Rikiratha nigetha tukorwo tugikinyitanira nawe rucini ruru rwa umuthi o tugithiaga na mbere tugukorwo tugigetha muhotani witu wa ciringi 300 kahinda gatakiri kuraihurikana ni 5703131 account ni mwekira kiugo jaza na wikira ciringi cia 99 ni gukorwo ukiri muhotani wa ciringi 300 ahotani tugukorwo nao me ana na ririkana o itha tugukorwo tugikinegeria muhotani umwe besha ciake no ngenda gukorwo muhotani tugu ndage utaririo rio gwika ni 5703131 account ni mukira kiugo jaza ciringi umurikithie na 99 igagiguciarira ciringi 300 na muhotani witu wa mbere ugwitwo Emma Njoki na mbere yake gakirigia na 816 Emma Njoki niwe muhotani witu wa mbere na niwe twakinegeria ciringi 300 na ugakorwo agikiamukira besha ciake ciringi 300 5703131 account name kiugo ni jaza ciringi ni 99 twagithie na mbere na nitugukorwo tukinyitana Kihumo ikereka riri giukite no ngakiona gatheti citu ni kiarite maundu maingi na haha thiini wa gatheti ya Daily Nation ndirakiona undu wikirirwo undu wa bata muno makiria hihi ithuothe twaguo no gukorwo
kitukira kirathi giki how to use phones politely kana uria ungihuthira thimu yaku ya guoko na njira ya tafarira tondu reke ngwire he mundu ngikuhurira thimu aguthukirie muthenya uma na muthenya mwega akwire kiundu no ndwa mbere gatheti rio kiugite ni wambe wiharirie utanakihurira mundu thimu ria bo haririe urirakenda kumwira iko ni gukimugeithio wega ukiri mwega tondu rimwe urenda tugeithagia andu hota kuhura mundu thimu ukimwira kiundu we kimuthukirie muthenya no natanahurira mundu wicirie through uri urenda gukimwira na hakinya ni gukihura thimu hindio wakihura aba witamburithanie especially mundu ucio angikorwo ndari na thimu yaku na kaingi mundu ni arakaraga oritio no ndirahurira thimu andu ni mateaga thimu na tiothe makoragwo mabakite app number koguo mundu angikuria no ndiraria nake ndukai kurakara witamburithanie wire witagwo ng'ania wa ng'ania na ndiragikuhura kuma guku kana ni undu wa kuma kina na oho andu makoragwo makiri very rude no makwaririe uru koguo na waririe uru wegeria kwaga kucokia na njira njuru na oho ukirikiriria angikorwo ni mundu gukuhurire thimu no akwirie hihi tandinirie ndukamutinirie thimu atatinitie tondu ni ukihurire ni jugaga andu makiurania uragitinia tari we ukihurite thimu na ni wega ukirikiriria thimu ugakiendithiria mundu muthenya mwega kana ni utuku wakimuhurira utuku mwega ni wega muno tokorwo nowe wika ugukorwo kimwendithirie utuku mwega kana rucini rwega kana hwaini mwega ni horoke thini wa gatheti ya Daily Nation no icio tiju turakirunga rucini rwa umuthi no ni wega tondu reke ngwire ndaigwe ginya kambuni cira ikoragwo igikira andu makuite thiri thimu magikuhurira reke ngwire magwitie tari riri utajua haujui anyway tuko tukinyukia thini wa ikereka ria kayo okaruriri otogo ndakwira mundu ni maingi maragikunjwa thini wa uteti no togorie thini wa bururi uyu witu wa Kenya kwina maundu maingi kuna maundu megie magoti kuna maundu megie undu wegie shakahora ndronio ni woete break ya thiku igiri nigetha mahote gukorwo magigibanga koguo maundu ni maingi muno makiguteti no togorio na maundu mara magithi na mari magituhutagia na ni wega tugaikara tugikiaranagiria nigetha tugakimenya atiriri maundu megukiiga ate tondu ngwiraga kwaraniria ni gukiendana na tigugitua shida na nikiro shinde rwa umuthi tugukorwo tugikiuna na njungwa na togoria matiganite tuna James Gakuya ni mubunge mheshimi wa kuria mwena wa Embakasi na tukiri na Justina wa mayo nake ni muteti tukio muno makiria na ni wega tugo tukiuna na njungwa na of course tugukorwo tugigiterefo ni mundu ungi ti mundu ungi ni mundu gugitwo Maina Kihumo agitutariria atiriri rucini rwa umuthi ni maundu mariku mugugikirira tondu ni njue maundu ni makire maingi no hihi ni maundu mariku mugikenda gwikirira rucini rwa umuthi Maina Kihumo ndokiwa maguta uria marakiuma we mongerero no already ni ane kuma Petro akirigana ria iteke riu tigo guo ati tha ici mundu uri uraruga na kerosene ni luxury Petro ni 182.7 kuga thitofu riu ugikora mundu akitie thitofu umuye ucio ni gitonga tondu maguta marakima 161 lita imwe ya maguta matari ndugukiona mundu ucio na ne njuragia atiriri ndiroria ndiri ndahandacokerio kiuria kiuria ndiuga ratongoria ni mwe kire gitumaga mabatio bei ma take effect immediately tondu riu we korwo riu we mwendia ri tondu riu ri thitoko ya seneri twe ba kwende ire umaga niki na ni ndioi kana ni ndu ucio tini notete taru manirwo muthiri mate haria handikagwo immediately tondu riu ri andu ame biashara na hindi ria magwa ri ona omera magoirie orio koguo na hindi ya kuongerera ri kuongerera orio koguo nikio guthiaga uguo na nikio iguaga ni gukoragwo kwina ihinda riu ni ira hwaini niyo maundu mara review na no akigwa uria gukihana niguo hatiri na thina the good thing ni ati twina chair wa kamite ya trade thini wa studio right tugo tukiaririria maundu maya mothe na kana kuri na mwihoko ndaiguire gasi yaga ni mutungiti gasi ningi okay na rule na no turona itihana mweshimiwa guguthi atia kaigwa we Kihumo eterera riu nie na ndina mnie go na mutungi no hatie na thina
Rĩu rĩ athuri a matiagĩcemania maito mahinga matatũ. Udurehete ni kindiritwa ria ikuyu ndiretha ki excitement kinene muona online ukona andu makiuge Rigo makiuga ati rero turathekete matiga kumuona akenete uguo. Ne mariga ne but anyway kengire. But ni bica njega muno ya bururi, especially ni undu wa bururi na urumwe wa bururi witu. Yes, koguo ni bica na gutiga kuri andu angi maybe marakiuga ca utigetere maundu maingi no ngeithio no ko no ngeithi bata bururi witha ngeithi ona hindi akwa githeni thudi ario handshake eni maragithanĩtie mambanĩrie, but also in real sense na niguo gwenda kuga tariu behind the scenes bakoragwo bari arata na wendu andu amana rutithania wira na we wana ugo ugu na tuni tuyu ugu andu ani moaine ona Raila ni aturirikanirie ni tariu nyuma guku thie kumemerekia ceceni ingi ya Gikuyu tukiugaine ugu ri in politics gutiri permanent gutiri etho permanent ndagona gutiri urata permanent muthi no tuko turi arata rucio gutwikaga ni whatever is rocking my boat today interest ni cio hithanagia interest yes ni interest na sometimes unfortunately ti interest cia Wanjiku but sini life ni ciao ni tukwaria icio niguo ni toru macio ni mamwe ma maundu maria ndirona magikirirwo muno muthi na nigetha tukiurania twiha mathukuru ni maraheana mukana maroiga matiri na indo tamu wiki ni ya keri ndeto ciothe tuguthi na mbere na kugario nacio. President by then araugire uhoro wigie ino 3% ya nyumba ri mutige kwihenia no menya hau no honie mwecimi ugakuya arahete mwiho kwanjite haha ri no turo no ruto ukiuga ati tukwari koyo kwembe tukwaria aya toro ageria kone magikinyite niguo ni tuko tukeigua twerekeire kwita bururi haria turi nigetha rucio ruthorekagwo ni umuthi na thabari ndake njege na ikinya rimwe tukimenya tumite hana twerekeire niguo akimwendithiria tabarira njega rucini rwa umuthi maina kihumo cio na maina kihumo tugwa kiuga magikinanira njungwa na atongoria na tetithini wa bururi witu wa Kenya tugithi na mbere gukorwo tugikirunga maundu magitiganite ririkana ri mwako gitigeti hanini kuma thirikari ire kiriho ya ikio yake ire wathani ikorwo gikinyia mwaka koguo no tugithi na mbere gukorwo tugikiria maundu maya ningo kiamba goikire no cia handa tha ngiri tukikianiria na Dr. Moses Mwangi muthenya wa umuthi tunarora mirimu iria igomagira njira citu cia kuhihia ne gwitutariria njira cia kuhihia ni iriku na muno makiria tha ici kuona riura rira ni riragicenjia na uria rira rigukorwo rigituhutia miri-ini itu umuthi tukiririkana ka tugikungwira muthenya wa atumia wa mothers urakire muthenya wa ira ni tugukorwo tugikiraniria na muini ukoretwo ho na muini tutugatite na nyimbo ciake Elizabeth Nyambere tukorwo tugikimukungwira tondu ni ithaga thiini wa ruriri rwitu no gwa kahinda gaka maina kihumo ikerekaria kayo ka ruriri agithi na mbere na gukorwo agitutirithia. Yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyete ogeni oro ringi guko ni gwa Kameme TV muthingi wa ruriri haha tucemanagie tukoinanira njungwa na nigetha tugagitere tanga uria bururi rathie